Ritwa ria Ngai rirogocwo mwiroreri wakwa. Reke twananirie muthenya wa umuthi ni tondu Kristo wa Ngai ni atuhe mweke ungi mwega. Twanaririe nigetha tumumenye na tuikarage uria kwenda. Umuthi ni tukurora ibuku ria Philemon. Ibuku riri ni ibuku ikuhi muno. No chapter imwe na riyurite o page imwe ritikirite hau. No ni ibuku rina uhoro wa magegania. Na nguga ati it is a profitable book. It's a very useful book in our lives. Ni ibuku ringitutongoria miturire-ini itu ona ritume tugie na uhoro wa kwenda Ngai na kwenda andu ni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Philemon ari murutwo wa Paulo. Na tondu tutiguthoma ibuku riri riothe, tuguthoma o hanini tu, tucoke tuthie na mbere na kurihutia ku thiini nigetha tuone uria grace ya Ngai itarie. Philemon andikirwo marua maya ni Paulo. Paul, a prisoner of Christ, and Timothy, our brother, nio mandikite marua maya. No Paulo nio wandikire na guoko gwake we mwenyewe. Akoiga atiriri, to Philemon, our dear friend and fellow worker, to Apphia, our sister, and to Archippus, our fellow soldier, and to the church that meets in your house. Iyo ni family ya Philemon. Apphia mutumia wake, Archippus ari mwana wao, na ni mari na kanitha mathomagira kwao mucii. Mahinda mau andu mathomagira micii, haria Paulo athie ahunjirie andu mahonoka, andu acio thiini wa mucii ucio ni matuaga ku ni kundu marigomanaga na makagoca Ngai. Ucio kiri uhoro wa kwihokeka. Ona mahinda-ini maya kwina COVID-19 angikorwo no uhote kuhoyagira gwaku na andu aku ni uhoro mwega no uhoro wa kugegania. Ona ungihota ku invite murata muhoe no uhoro mwega na ni uhoro wa kugegania. Ritwa ria Ngai rirokumio, ritwa ria Ngai rirogocwo. Nituona atiriri ati Paul ni oire karamu na akiandika marua maya. Na mahinda maria andikaga marua maya ri arandikira muthuri uyu tureta Philemon, someone who is passionate kuringana na ritwa riake, and someone who is full of love, someone who is kind. Ugo niguo ritwa riu riugite ati ni kind na ni passionate. Kuga atiriri undu na njira ingi ni kuga atiriri ati ni mundu ona kinya wa mukagira andu, na ni araririkanio ni Paulo that he should live up to his name. Rucini ruru rwega ri, are we living up to the new name that Christ gave us? Ni uraikara kuringana na ritwa riu rieru riu Kristo wa Ngai akoheire, kana uraikara ota kuringana na ritwa riria ikuru? Ngai arotuteithia. Paul akiandika marua maya ari njera, na ni hari undu arenda kwira mundu ugwitwo Philemon. Reke tuthi na mbere na tuone atiriri, hari na muthuri ungi tukuona thutha ucio. No tutanarie horo wa muthuri ucio ri, taririkana ati Paulo ndarandikira Philemon akimutetia agiteta. Ona ndaramwandikira akimwira mathina maria me njera, ndaramwandikira akimwira maruo maria aragerera, no arenda kumuririkania about the grace of God. Arenda kumwira ona haria ri no aiganeire, ndarateta kinyagia ihinda riria Ngai akona ni agereirwo ni kuma kuo. Ni hari undu tukuhutia ati hau uri umuthi uyu ri, hau niho wagerirwo ni gukorwo ri. Tiga gutinda ugitetia Ngai, tiga gutinda ukinegenia andu, ni tondu hau uri ri niho wagerirwo ni gukorwo ri. Andu no makorwo ni marona hau uri tiho wagerirwo ni gukorwo ri. Ona mukiaria nao kaigwa magikwira ona hau uri ni ukwehera, ona hau uri ni unyaririkire muno. Tareke nguririkanie hau uri Ngai niho arenda ukorwo uri. Ngai arenda gukutungatira nawe mutungatire o hau uri. We njera-ini ya muthemba utiganite na ungi. No korwo we njera-ini ya mathina ma kwaga giikaro, we njera-ini ya gukorwo ona gia kuria ni thina, uri njera-ini ya gukorwo ona wira andu tuhirie. Kwina njera cia mithemba mingi. No ukorwo na haria wikaraga tiho ngienda gukorwo ri. Uikaraga in an environment iria uraigwa ati nduiganagira, andu aria muikaraga nao ni uraigwa matiragukenia na hau tiho ngienda gukorwo ri. Do not complain. Cease complaining and start thanking God. Orute wira uria wagirirwo ni kuruta ihinda riu wiri hau uri. Ni tondu Ngai akuigite hau hari na gitumi. Kiugo kia Ngai ni kiradirikania ati God knows what is best for you and he gives you what is best. Ndakuheaga kuringana na uria urenda, no akuheaga kuringana na uria we ekuona kwagiriire. Nikio akuigite hau, na nikio ihinda riri Paulo ari njera na kona mweke wa kwandika marua. Korwo ndari njera no gukorwo agiri mihango-ini ingi, no Ngai amuigite hau nigetha arie na Philemon nake acoke kiugo giki gitukinyire gitwaririe. Ritwa ria Ngai rirokumio.
twathie na mbere ni tuguthoma na tukona atiriri uhoro wa utugi wa Ngai. Utugi wa Ngai niguo turenda kwaririria uhoro wa ini uyu mwega. Utugi wa Ngai niguo grace, God's righteousness at Christ's expense. God's righteousness at Christ's expense. Utugi wa Ngai uguo niguo utarie ate niwe murihire thire. Kristo wa Ngai niwe urihite thire haria mutharabaine nigetha tugatuo athingu. We na nie tugatuika athingu. Ni hari undu tukuhutia ate mahinda mangi na mangi ithu turi tungata cia Ngai. Ithu twetetwo ni Mwathani. Ni kuri hingo twiciragia atiriri ate tuguthie kanitha-ini nigetha tugatungate Ngai witu tuiguire tha. Ona ni nguririkana when I was very new in salvation, ni hari hende ndeciragia ati gikundi kina nikio nguingira. Ona ngoiga ngutungata thiini-ini wa area fulani nigetha Ngai acoke atuike wa kunjiguira tha. I thought that I would earn this grace. Ndeciragia no hote kurutira grace wira. I didn't know that grace is unearned. Grace is unmerited. Grace is undeserved. Hari maundu mau matatu ati grace ndungihota kumirutira wira. Grace ti wira tigo thukuma nigetha urihwo. You have already earned it even before you worked for it. Ati nduruteire wira, ndugereire ruo nigetha one grace. Ona hatire thire urihite, hatire mbeca urutite ati gutuike ni thire urarihwo. Koguo mahinda maria ureciria guthie kuingira in a certain group in church, riria ureciria guthie go serve in women's guild, riria ureciria guthie go serve in CWA, riria ureciria guthie go serve in men's fellowship, ndurathie go serve nigetha Ngai akuiguire tha. Ngai ni akuiguire tha already. No urathie go serve nigetha utungate uria wagwetire. Because you have a responsibility ya gutungata Jehova Ngai uria wagwetire. Onawe nigetha urehe andu angi kuri Kristo moke nao mamutungate. Gutire thire ungihota kuriha. This grace, our sins are already paid for. Nikio twameta God's righteousness at Christ's expense. It is already paid for. Hatiri undu ona umwe ungika nigetha ukenie Ngai. Na hatiri undu ona munini ungiruta nigetha ukenie Ngai. Akwendete o uguo utarie. Twameta unmerited, unearned, undeserved favor. It is freely given. Tuguthi na mbere na tukona ati grace, it is not the starting point. Grace is not the starting point, but grace is the only point. Oguo ni kuga atiriri ati utugi wa Ngai tiho tukwanjiriria. Hatire handu tugukinya ati twire Ngai Mwathani he utugi waku nigetha nyanjiririe hau. Asha. Grace is the only point. Wamukire utugi wa Ngai ni tondu niguo ukuiganite na niguo maundu mothe. Wamukire utugi wa Ngai uri hari uri, kana uri njera-ini ya muthemba fulani, kana we free, as long as you're walking in grace, uri ikaraga wega-ini wa Ngai. Riria wamenya what grace is, ona mehia ni uri mathuraga, ona mehia ni uri metega, ni uri maikaraga hanene muno namo, uri endaga gukenia Jehova ni tondu ni warikia kumenya that you are freely forgiven. Ati wa Ngai akwendire oro uguo tu hatari kindu muhete. Agikwenda agigutua mwana wake nigetha umuturire. Ngine twaria Ngai rirogocwo, ritwaria Ngai rirokumio hwaini uyu mwega. Nituguthi na mbere tukona hena muthuri uretwo Onesimus. Oyo niwe ugutuma tuone grace ya Ngai uria ihana. Tuona uria ariritaga na Paul na haria Paul amutumire. Onesimus ari ndungata ya Ngai. No kiambiriria giake ari mundu wari mwehia, ahanaga o ta ithwe uguo tuhana. Andu ehia marekeirwo mehia mao ni Jehova. Onesimus ari ngombo ya muthuri wetagwo Philemon, na arutaga wira mucii wa Philemon ari ngombo ya kugurwo. Mahinda mau ngombo ni kugurwo ciaguragwo, na Onesimus ni aguritwo ciringi 50,000, tuguciita 50,000 denari. Aguritwo o goroma. Oguo ni kuga aguritwo atungate ari moko-ini ma mundu gwitwo Philemon, na Philemon ari na hinya moko-ini make, na ni etikiritio ni watho kuhuthira Philemon uria agiendire amurutithie wira uria wothe angienda kumurutithia, na ahetia amupanish. Ni tondu uguo niguo gwatarie mahinda mau. Ritwa Onesimus yugite mundu profitable, useful person, mundu uri kiguni, mundu uri na umithio. Uguo niguo ritwa Onesimus riroiga.
Na nĩ tũkuona marũa maya Paulo andĩkire arĩ njera rĩ, mahinda mau marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Onesimus. Paul akĩandĩka marũa mau andĩkire marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Onesimus kũu njera. Onesimus nake nĩohetwo. Na gĩtũmi kĩa Onesimus gũkorwo arĩ muohe nĩ gĩkĩ: atigĩte aiya kwa mwathi. Atigĩte iya indo kwa mwathi wake Philemon, na akehia nĩ ũndũ wa ningĩ gũcoka kũũra. Handũ hakorwo agĩtungata nĩ iya na nĩora. No mahinda marĩa anyitirwo nĩ thirikari ya ihinda rĩu agĩikio njera, agĩkora mũthuri wetagwo Paulo. Paulo nake akĩanjia kũmũhunjĩria, ona ategũtinda akĩmenya mũndũ ũyũ oimĩte kũ. No o akĩmũhunjagĩria makĩmenyanaga, nĩ arĩkirie kũmenya atĩ mwanake ũyũ oimĩte kwa mũndũ wetagwo Philemon, mũrata wa Paulo. Hau nĩho kĩoho kĩa mũndũ gwĩtwo Onesimus gĩathirarĩ. Paulo nĩoire karamu na akĩandĩka marũa, na akĩmatuma wega. Marũa maya arandĩka nĩgetha makinyĩre Philemon. Akĩra mũndũ ũgwĩtwo Onesimus atĩrĩrĩ, niĩ no nyende tũikaranie nawe, no tũtigũikarania nĩ tondũ nĩ ndĩrenda ũcoke kũrĩ mwathi waku mũndũ ũgwĩtwo Philemon. Na thĩinĩ wa marũa maya twamarora rĩ, nĩ tũkuona maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Paul arera Onesimus, maũndũ marĩa Paul arera mũndũ ũgwĩtwo Philemon. Paul arera Philemon atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndagũcokeria ndungata yaku Onesimus, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ we. Hau mbere-inĩ ndararĩ na kĩguni. Hau mbere-inĩ ararĩ o mũndũ wa tũhũ. Before this guy was useless. Before he came to prison, he was not profitable. No rĩu nĩ egũgũcokerera arĩ mũndũ wĩna kĩguni. Egũgũcokerera arĩ mũndũ profitable, mũndũ useful. Na nĩ ũkũmũhũthĩra ũhoro-inĩ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ona mahinda marĩa gũkũrutĩra wĩra gwaku mũciĩ arĩkoragwo arĩ mũndũ wĩna kĩguni. Rĩtwa Onesimus nĩguo riugĩte, he is profitable, he is useful. Harĩa kabere nĩ tũrona aikaraga ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ gũikarwo, ndaikaraga kũringana na rĩtwa rĩake. Rĩtwa Onesimus aikaraga opposite, contrary to his name. Aikaraga arĩ mũndũ ũtarĩ kĩguni, mũndũ oro ũguo tũhũ. Ũguo nĩguo twĩkaga ũmũthĩ ũyũ. Tũikaraga tũrĩ andũ matarĩ na kĩguni, nĩ tondũ tũtirĩ tũramenya ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Tũikaraga tũrĩ andũ useless, tũgaikara tũrĩ andũ unprofitable, tondũ tũtirĩ tũramenya who we are in God's kingdom. We wĩtĩtwo nĩ Ngai rĩ, tetĩkĩra rũcinĩ rũrũ rwega, ĩtĩkĩra hwaĩ-inĩ ũyũ mwega ũtuĩke mũndũ ũrĩ kĩguni. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ũtugi wa Ngai nĩgetha ũtuĩke mũndũ ũrĩ na umithio harĩa hothe ũkoragwo, kana nĩ gwaku mũciĩ, kana nĩ wĩra-inĩ, kana nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tetĩkĩra gũtuĩka mũndũ ũrĩ na umithio. Tiga gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũteithĩka. Ndũkanathiĩ gũikarĩra gĩtĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, kana ũheo ũtungata fulani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai atĩ nĩgetha hihi ũteithĩke. Tamba ũthiĩ kũu wĩna motive ya gũkorwo ũrĩ mũndũ wĩna kĩguni. Tathiĩ kũu ũtuĩke mũndũ profitable, mũndũ useful in the house of God, nĩgetha ona rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo. Mahinda marĩa twathiĩ twatuĩka andũ unprofitable, twatuĩka andũ useless, tũrathiĩ tũgacambithia rĩtwa rĩa Ngai handũ ha gũthiĩ kũmũgocithia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Onesimus arĩkia gwĩtĩkia, nĩ tũrona wega oya marũa maya atwarĩra ndungata yatwarĩra mwathi. Tũkuona atĩrĩrĩ, atĩ nĩ hakinyire handũ marũa maya makinyĩra Philemon. Paulo nĩ andĩkire kũringana na ũrĩa Paulo andĩkĩte marũa maya, Philemon nĩ mathomire. Na Philemon nĩ anarikanio kaũndũ nĩ Paulo, nĩ tondũ nĩ arerwo atĩrĩrĩ, atĩ amũkĩra ngombo ĩyo yaku o ũguo ĩtariĩ. Ngombo ĩyo yaku rĩu nĩ gũkorwo arĩ mũndũ wĩna kĩguni. Na nĩ tũgũthoma hanini verse ĩyo nĩgetha tũtwarane. Harĩa 12, reke tũthome. 12 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake nĩwe ũyũ ndamũcokeria kũrĩ we, na no ta ndagũtũmĩra ngoro yakwa mwene. Ta wĩcirie nĩwe watũmĩrwo mũndũ ũratũiria kũnyariraga. Watũmĩrwo werwo atĩ ndagũtũmĩra, ũrĩa ũragũtũmĩra arakwĩra atĩrĩrĩ, ndagũtũmĩra ngoro yakwa. Watũmĩrwo mũndũ, no ũrĩa wamũtũma nĩ mũndũ we wendete na ngoro yaku yothe. Ũrĩa watũma Onesimus nĩ Paulo.
na Philemon nĩendete Paulo na ngoro yake yothe, no ndendete Onesimus nĩ tondũ nĩamwĩhĩtie. Paulo era mũndũ gwĩtwo Philemon atĩrĩrĩ, amũkĩra mũndũ ũyũ na ũmenye mũndũ ũyũ nĩ ngoro yakwa, koguo ũmwamũkĩre tarĩ niĩ wamũkĩra. Ũcio ti ũhoro mũhũthũ, tondũ ona korwo nĩ niĩ kana korwo nĩ we, nĩ hinya mũno wĩtĩkĩre kwamũkĩra mũndũ ũyũ waririkana maũndũ marĩa aragwĩkĩte. Nĩho ndĩrenda tũtwarane kinya tuone ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, arĩkia kũmwĩra ũhoro ũcio akamwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ nĩngĩendete tũikaranie nake nĩgetha andungatagĩre. Ithenya rĩaku kĩoho-inĩ gĩkĩ njohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ĩndĩ ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoĩ ũrĩa ũngĩenda, nĩgetha wega ũrĩa ũngĩka ndũgagĩtuĩke wa kũringĩrĩrio, no ũtuĩke wa kwĩyendera. Paulo akoiga atĩrĩrĩ, no ende gũikara na mũndũ ũgwĩtwo Onesimus, nĩ tondũ Onesimus nĩ mũndũ ũrĩ na kĩguni. Onesimus nĩ mũndũ ũrĩ na maũndũ mega, he's profitable. Na no ende maikarange nake, no ningĩ nĩarenda kũmũcokeria mwathi. Nĩarenda kũmũcokia kũrĩ Philemon, nĩgetha mawega marĩa mothe Onesimus akuĩte, maũndũ marĩa mothe arĩ namo ma ũguni macokerere mũndũ ũgwĩtwo Philemon. Nĩkĩo aroiga no nyende kũmũiga no ndikũmũiga, mwamũkĩre. Amũcokia kũrĩ mwathi. Na mahinda marĩa amũcokia nĩacoka amwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩoĩ wega ti hũthũ. Na akamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Paulo aroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩ na thirĩ waku, angĩkorwo mũndũ nĩagũturirie na nĩakũrakaririe, ndagũthaitha ũndarĩre maũndũ marĩa mothe agwĩkĩte, mathirĩ marĩa mothe arĩ namo make-rĩ, indo iria ciaku aiyĩte-rĩ, ndarĩra nĩngũkũrĩha, nĩ niĩ ngũcirĩha. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ enda mũndũ ona mathirĩ make nĩekũmũrĩhĩra. He depicts Christ. Paulo aratuonia mbica ya Kristo, atĩ Kristo akwendire akĩoya mehia maku mothe, akĩoya mehia makwa mothe na akĩmarĩha mũtharaba-inĩ. Ndarĩ ũndũ ona mũnini aratigia, ndaroiga atĩ ngũkinyia ngũrĩha kinya haha ndikũhota. Paulo era mũndũ gwĩtwo Philemon, ndĩhia, charge me, nĩngũkũrĩha. Na twathiĩ na mbere agacoka akaririkania Philemon atĩrĩrĩ, Paulo araririkania Philemon ũndũ ũngĩ, akamũririkania ataririkana ona ũrĩa twatwaranĩte nawe, nĩ aramũririkania. Akamwĩra wega mũno, onawe Philemon, taririkana onawe wĩra ũrĩa ngũrutĩire wa kĩroho. Akamwĩra wega mũno, niĩ nĩngwĩkĩire maũndũ manene mũno. Nĩ araririkania Philemon, ririkana maũndũ marĩa ngwĩkĩire. Ndagũthaitha we ũrĩ ndungata ya Ngai, ngombo ĩno yaku ndagũcokeria, mĩkĩre maũndũ manene gũkĩra marĩa ngwĩkĩire. That is grace. Atĩ ũmwĩkĩre maũndũ manene gũkĩra marĩa ngwĩkĩire. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, tiga kũririkana maũru mau wĩkĩtwo nĩ mũndũ, tiga kũririkana ũru ũcio, tiga kũririkana ciugo icio mũndũ arakwĩrire. Ũriganĩrwo nĩ tondũ rĩrĩ, onawe Kristo agĩkuoheire maũndũ maingĩ mũno. Ririkana onawe wanaria mĩario ya kũrakaria mũndũ, ririkana onawe wanaria mĩario na kũrakaria Ngai makĩria. No maya mothe Kristo nĩ akũreheire mũtharaba-inĩ. Wakĩrega kũrekera your sister or your brother nĩkĩ? Warega kũrekera mũciari waku nĩkĩ? Mũciari warega kũrekera mwana nĩkĩ? Angĩkorwo Kristo akũrekeire mehia mau mothe-rĩ, we nawe ndũkĩrekere mũndũ ũcio ũngĩ, no mũrekere makĩria. Hau Paulo arageria gũtuonia mbica ya Kristo. He's depicting Christ. Atĩ atũrekeire mehia maitũ mothe, mehia maingĩ ma kaũndũ kau kanini gagĩtũma ũrege kũrekera mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ-rĩ, nĩ karĩkũ? Kristo nĩ arathiĩ na mbere na agakũririkania atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũragũturia ngoro-rĩ, ũndũ ũcio ũratũma nginya ũigue ta ũngĩbanga ũtemange mũndũ-rĩ, ũndũ ũcio ũratũma ũigue ta ũngĩthama itũra rĩu wikaraga nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio-rĩ, ũndũ ũcio ũratũma ũigue na no wende gũbuta wĩra, mũtigacoke kuonana na mũndũ ũcio, ũkaigua na harĩa ũrutagĩra wĩra no ũhinge biacara ĩyo, ũmĩthamĩrie handũ hangĩ mumano na mũndũ ũcio nĩ ũrĩa mũmenete. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũcio ũtangĩreka mũikaranie na your sister kanitha-inĩ gĩtĩ kĩmwe, ũcio ũtangĩreka mũtungate na mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, atĩ nĩ kaba ũikare mũciĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio? Ndagũthaitha ũririkane wega atĩ ũndũ ũcio nĩguo watũmire Kristo wa Ngai akue. Kristo arakwĩra we nĩ kũrakara ũrakarĩte, we nĩ ũraturwo nĩ ngoro.
ende nie Kristo re negukua ndakuire ni undu wa undu ucio ni ndi Kristo negukua ndakuire ni undu wa mehia macio manyu ni tondu ni kwenda mugatura muoyo mware wa ithe witu muru wa ithe witu rekera mundu ucio ngi nigetha tuthie na mbere na rugendo na muturire waku ni ugutuika wa kwagirira. Grace is enough. God's grace is enough for us. Nituguthie na mbere na tuone atiriri ati Paulo ni hari handu arakinya akaririkania Philemon atiriri ati marua maya ni ndandika ni Paulo ndandika na guoko gwakwa mwene ni ndandika. It's a commitment. I will pay. Niwe wandika no igate ni akariha. It is a commitment. Otawaria Kristo commitire ni undu witu and he laid down his life for us. Hari no horo wa justification. Uhoro uyu ni turawona thiini wa kiugo giki ki thiini wa ibuku ria Philemon ati justification ni wahanire na ni ndahanire ta mundu utehetie. Just as I never sinned, we are justified by faith. Uhoro wa gwetikia tugetikia ati mehia maitu ni marekere, tugetikia ati turi atherie ni thakame ya Kristo. We are justified just as if we've never sinned. Na Jesu tondu ni muthingu na ni mwihokeku, he is the right judge. He has justified. Nioi nderi undu uri hitho-ini, nioi mehia maitu, nioi meciria maitu. He knows our ill motives. Hatiri undu na munini muhithe mbere yake. Hatiri undu na munini ona meciria maria arenda gwiciria ihinda riri ona mono wa moi. Nikio aragitwira atiriri that we are justified by faith. Reke tutuike andu a gwitikia na gwitikira muhonokia nigetha tuikarage turi andu justified as if we've never sinned. Tondu guo niguo Kristo wa Ngai aroiga, we are living as if we've never sinned before. Tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Paulo ri ni arikia kwira mundu gwitwo Philemon, mundu hiethire wa mundu ucio no mwende makiria, ona mwende makiria moria ni ndakwendete. Uguo ni kuga atiriria warikia kurealize what grace is all about, ni hota kwenda mundu ucio ngi makiria moria ngoro yaku ingikuhotithia umwendaga makiria ni tondu Kristo wa Ngai ari thiini waku. Waririkana ati grace is unmerited. Waririkana ati grace is unearned. Waririkana ati grace is undeserved. I don't deserve this grace. You don't deserve grace. Ndwagereirwo hanini ni kurekerwo, ona ni ndiagereirwo ni kurekerwo. Ithuĩ twagereirwo gũtuĩrwo kũragwo. O ta uria ngombo ino gwitwo Onesimus yari itwirwo kuragwo, twatuo twaria gutwirwo kuragwo, no ni undu wa tha cia Ngai agituhonokia, agituhe kirigiriro na agitwirira muoyo wa tene na tene ni tugatura twamwenda na tuikara kuringana na wendi wake. Ritwa ria Ngai rirogocwo, ritwa ria Ngai rirokumio. Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mwihokeku. Ni undu uriku ugienda tiga guikara hari grace ya Ngai? Ni wega muno ono waikara ugithikagiriria ugithomaga kirikaniro, ona mahinda mangi ukaririkanaga no kamenya atiriri ati shaitani ni arikaraga agigucemaga. Ona kiugo kia Ngai ni kiratwira atiriri thiini wa Revelation 12 na hau 10, Revelation 12:10 iratwira ati the accuser of brothers accuses them day and night before God. Ati shaitani aikaraga muthenya na utuko agitutitangaga kuri ithe witu. Na ni wega tukamenya atiriri ati mucukani uyu ni ahotetwo na thakame ya Kristo. Thakame ya Kristo ni muhotete na agacoka akahotwo ni uira wa tondu twitu. Rekei twitikire thakame ya Kristo iyo aitikire mutharabaini. Twitikire kwamukira uthingu cio wa Kristo. Ni tondu riri niguo ugutuma ucio mucukani aikarage haraya na ithui, ona acoke gutinda agitucukanirira kuri Jesu, acoke atigane na ithui, atigane gutinda agitengera hari baba witu kumwira ati turiehia. Rekei tutige guthikiriria mugambo ucio, ni tondu ni ukuthikiriria na waiguigua ni ukura. Tukerwo atiriri ona guo uira wa tondu twitu no gutuma tutuike andu free. Uira wa tondu twitu will set us free. Rekei turutage uira wa ati Kristo ni mwihokeku na ni muhonokania. Reke ciiko citu cituike uira andu a Ngai, reke ciiko citu cituike aira. Ni nguririkana mahinda twi cukuru twekagira badges. Christ saves, ambassador of Christ. Twekagira badges na twacikagira iguru wa vurana, ona ndungenda kumihitha. Omothe uyu ni kigwathire na mbere no twikire badges icio tondu ucio ni uira ati wewe ambassador wa Kristo, saved by grace. Ni uira twekagira ni tondu twathiaga
kuringana na wendi wa Kristo. We were people who embraced grace. And what has happened to the society today? Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai rĩ, kaĩ tũtangĩcokia mũikarĩre ũcio tũikaraga tene, atĩ twekagira baji ũtekũhitha, ona ndũramaka harĩa ũragerera, ona ndũramaka arĩa marakuona mena baji ĩyo, no ũmũthĩ ũyũ wambaga kwĩhũgũra mwena na mwena, ũkamba ũkarora nĩ ũrakũigua, tondũ nĩ kũrĩ arĩa moĩ wĩ mũhonoku na nĩ kũrĩ arĩa moĩ we ndũrĩ mũhonoku. Kũrĩ arĩa moĩ atĩ gũtirĩ ũndũ kanua gaku gatangiuga, no nĩ kũrĩ arĩa moĩ atĩ we wĩ mũhonoku kũna na kanua gaku karagia maũndũ ma ũthingu na ũtheru. Kaĩ tũtangĩkĩra badges icio tũnua-inĩ twitũ na ngoro-inĩ citũ, ona mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya kuonanagia Kristo. Tũthiage tũrĩ andũ marathiĩ makĩheanaga ũhoro wa grace na ciĩko citũ na mĩario itũ na mĩthiĩre itũ harĩa hothe tũrĩ. Nake Ngai rĩ, nĩ arĩkenaga arĩ igũrũ na nĩ arĩtũhumbagĩra na riri wake, ona tũcoke gũtuĩka andũ a gwĩta andũ aingĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Nĩ thengiũ Mwathani. Twathiĩ na mbere rĩu, nĩ tũkuona atĩ harĩ na ũndũ ũngĩ, ũhoro wa gũthitangwo, na nĩ tũkũhutĩtie tũkiuga atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa Saitani atũthitangaga kũrĩ ithe witũ. Ithuĩ twarĩ andũ a gũthitangwo, no atĩrĩrĩ, ũngĩthitangwo nĩ harĩ na ũira kũringana na maũndũ marĩa wĩkaga. Kristo wa Ngai nĩ etĩkĩrire gũthitangwo, no ithuĩ athitangirwo nĩ ũndũ witũ. Nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ, werĩ ũreciria ũgũikarania na Kristo wa Ngai atĩa? Ũgũikara mwena wa gwĩtĩkĩra atĩ Kristo wa Ngai nĩ athitangirwo nĩ ũndũ witũ, so you are free, you are set free, tondũ Kristo wa Ngai nĩ athitangirwo igũrũ rĩaku. Nĩkĩo mũthĩ tũraikara tũrĩ andũ mohoretwo, tũgaikara tũrĩ andũ maiyũrwo na ũtugu wa Ngai, tondũ nĩ tũimire mwena wa gũthitangwo, tũgĩtuĩka andũ athingu, tũgĩtuĩka andũ ohore, andũ a gũikaraga tũrĩ free. If you embrace grace, you will live free. You will embrace the merits of Christ because he took away our demerits. Koguo ũrĩikaraga ũrĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ egwĩtigĩra, ũrĩikaraga ũrĩ mũndũ ũtarĩ na wasiwasi, tondũ Ngai nĩ akuohorete. You are free. You will walk in freedom of Christ. Ahonokia aingĩ ũmũthĩ tũrathiĩ tũrĩ andũ mahana tarĩ andũ ohe, ona gwĩtigĩrana. Ũretigĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ twariganĩirwo nĩ gwĩtigĩra Ngai ũrĩa woire all our demerits, akĩoya mehia na mahĩtia maitũ mothe, na ithuĩ tũkĩoya ũthingu wake, tũkĩoya wĩhokeku wake, all his merits. Kaĩ ũtangĩgĩtĩkĩra gũthiaga wĩ mũndũ free, mũhonoki? We ũĩ Kristo, we wĩine na mũthamaki, thiaga ũrĩ mũndũ muohore, ũtegwĩtigĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, wĩtigagĩre Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na wende mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Twakinya ũhoro wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndũkamũtuagĩre. Nĩkĩo twaria ũhoro wa justification. The righteous judge nowe wĩna kĩhoto na nowe ũrĩ na hinya wa gũtuanagĩra cira, nowe wĩna hinya wa gũgũtuĩra na anduĩre cira. Rekei tũtige gũtuĩka andũ a gũtuanĩra cira. Kristo wa Ngai nĩ aratũririkania atĩrĩrĩ, love people and let me judge them. Ũguo nĩguo Ngai aroiga, twende andũ, tũmũtigĩre ũhoro wa gũtuanĩra cira. Rekei twende andũ othe, ithuĩ andũ a Ngai, kana mũndũ whether they belong to the kingdom or not, kana metha-inĩ wa Kristo kana marĩ nja ya Kristo, rekei tũtuĩke andũ a kwendana na tũtiganĩre tũtigĩre ũhoro wa gũtuanĩra cira kũrĩ the righteous judge. Ũcio nĩwe ũgũtũtuĩra cira, ũcio nowe ũgũtũrekera mehia maitũ. Let us love people and let us love God most, tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Nĩ tũkũririkana ũhoro o rĩngĩ, ũhoro wa the grace, that is God's righteousness at Christ's expense. Hatirĩ kĩndũ ũrabatara kũrĩha, it is paid for. Everything is paid for. God's righteousness at Christ's expense, grace. There's nothing that I can work for. Hatirĩ ũndũ ona mũnini ingĩrutĩra wĩra nĩgetha hote kũrĩha grace. Ona ndingĩhota kũruta mwĩrĩ wakwa na indo ciakwa, ona ingĩruta ciothe, hatirĩ ona kĩnini kĩngĩhota kũndĩhĩra grace. Ona ũngĩneana ciana ciaku, itingĩhota kũrĩha grace. It is already paid for. Grace is already paid for and we are set free. You cannot work for grace.
Koguo riria kuruta wira uria uraruta gwaku mucii mawira-ini ofici-ini kanitha-ini ruta ukimenyaga atiriri ati urarutira Ngai uria mutura muoyo no ti kugeria urageria ku earn grace, ti kugeria urageria ku earn favor, ti kugeria urageria ku earn merit. Maundu mau mothe Ngai witu ni ahingitie. May we enjoy in grace, may we swim in grace, because grace is the grace is the place where we need to be. Grace is where we need to rest. Utugi wa Ngai, it is not the starting point, but it is the only point. That is where we need to stay. Tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Ritwa ria Ngai rirogocwo, ritwa ria Ngai rirokumio. Amen, amen.